Thai nyanya na ndeka 40 cia mũthenya itũra-inĩ rĩa Kagari Embu ya irathĩro kaunti-inĩ ya Embu. Ene buroti no matunganĩte na ihoha mĩrango-inĩ yao thutha wa nyũmba 4 gũtuo kĩrũmanĩrĩrio na indo ikaiywo. Mũtugo-inĩ ũrĩa wonekete gwakĩrĩria wa ũici wa matũra, arũme aya erĩ maroneka gwĩkinyia taũni-inĩ ya Kagari na ngari ĩno mũthemba wa salon. No wĩre nĩo ene gũkũ, ĩndĩ marĩ na njama ya kũnyamaria aikari na wona marĩ atheru. Ĩmwe kwa ĩmwe thutha wa gũtaũkĩrwo atĩ ene kuo matirĩ hakuhĩ, ekwĩrwo aya maroneka marĩ na ũcamba wa kũingĩra nyũmba kwa nyũmba gũkinyĩra kĩrĩa matathithinĩire, na thutha wa ndagĩka 30 ũguo magakorwo matwo nyũmba 4 kamera cia CCTV makũrĩire maitho riũa rĩrĩ igũrũ. Aikari mathiĩte hathara ya kũiywo TV, mĩtũngi ya gas, laptop na indo ingĩ. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde kũgerera thimũ, mũnini wa komishona Embu ya irathĩro Jane wa Rũingĩ arauga nĩ mamũkĩrĩte riboti ĩno ya kũmakania na ĩkandĩkithio ceceni-inĩ ya borithi ya Runyenjes na atĩ nĩ mararũmanĩrĩra na ekwĩrwo aya. Yes, I am aware of the theft that happened in an apartment within Kagari area. This is from a report that was given at Runyenjes police station by 4 occupants of the premises. And the incident was captured on CCTV footage, but unfortunately one cannot see the registration number of the vehicle that was used. But our officers are investigating. So it is a matter that we are following very keenly. Ciĩko ici kũratuĩka nĩ ciakĩrĩirie mũno mwena ũyũ, aikari magĩũkĩrĩra maabitha a borithi nĩ kĩrĩa magwetete ta gũkoma wĩra-inĩ. Even if you lose a pen, it is yours. Why lose it? I have lost. You hear the value. The value is it not almost 100,000? Ciumia 2 thiru, onayo nyũmba ya mũcirithania ũmwe wa Embu Henry Nyamwemba nĩ yatuirwo na ekinaĩ makĩmũiya indo cia mũigana wa mbeca itanyihĩire 105,000 rĩrĩa atarĩ mũciĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene.